Mũcirithania Koome augĩte ciana nyingĩ nĩ cikoretwo cikĩigĩrĩrwo mũrigo mũritũ wa mathomo kuma thukuru nginyagia mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtaramahe ihinda rĩa kũhurũka. Rĩu akĩũria aciari kũreka ciana ici cihurũke mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba. I see you people waking up at 5 a.m. or is it 4 a.m.? Going to school. Alafu ka afternoon kakifika, kausingizi kanaingia, mnaanza kulala class. Now, we have school holidays. So children have gone to school, they have studied so hard during school days, during the term. Then come holidays, we still want to take them to school. Tena hata hatujawapatia hata wiki 2 ya break. Ndio hao tena, mimi asubuhi nikikuja job nakutana na kamtoto kamebeba kibag kikubwa. Sasa nashindwa. Kwani huyu hata pumzika? We should then, even as we look at the Children Act, there is a right to play even for children, so they need to steam off. Mwena-inĩ wake, abithaa wa rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA Thika, Kendi Mũtũma, akĩũria ciana gwĩtĩkĩra kũhũthĩraga ndaraca rĩrĩa marakĩra barabara nĩgetha gwĩthema mĩtino ya barabara. Our children are not using the bridges. Mnatumianga bridge pale Jomoko ama mnarukanga kwa barabara? Mnaruka, eh, very good, amesema ukweli. So parents, teachers and the whole community, let us try to ensure that children are able to use the bridges so that we avoid fatalities that we are seeing with children trying to cross the road. That is a super highway. DCC wa Thika akĩũria aciari na andũ agima gũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana. Mambo ya mihadarati, wazee sana sana warudie tena, na mama wameanza kuingilia yale. Tunavuta bangi, tunalewa pombe, tunashindwa kuchunga watoto, pesa ile mapato tunapata inapotea, watoto wanaenda kwa mtaani. Othe maugĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa o mwaka rĩa gũkũngũĩra ciana Thika rĩrĩa rĩratongoretio nĩ mũcirithania Stella Atambo wa igoti rĩa Thika. What I can tell you, we normally say, "Tenda wema, nenda zako." And God loves a very cheerful giver. So for me here, I am born being a giver. Every child's voice matters. Their safety matters. Their future matters. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.